Mũndũ mũhũnu ndonaga gĩtũmi kĩa mũndũ mũhũtu Mũhũtu, auga nĩ kũnegena. mũhũtu atĩa. Ona nĩ akwĩraga ũkire. Tondũ we ndaramenya ruo rwaku ũrĩa rũhana. Nĩkĩo ũraigua andũ amwe makĩciria makoiga atĩ matirona gĩtũmi kĩa mũkenya gũkorwo arĩ mũgomo-inĩ kana mũkenya gũkorwo arĩ na mateta. Nĩ tũgũka hau no mũno mũno mũno. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩambatĩtie ngarama ya mũtũrĩre. Akenya nĩ marakaya nĩ ũndũ wa maũndũ mothe gũkorwo nĩ magĩte goro, na Akenya nĩ gũthaithana marathaithana, maroiga tũrũmbũiei, tũmũrĩkĩrei maũndũ maya maragiria biacara citũ ithiĩ na mbere, tondũ biacara nĩ gũthinĩkana irathinĩkana. Thirikari ndĩrona ĩkiuga atĩrĩrĩ, ĩhĩ mũkire, twĩkĩte wega mũno. Amwe maratwĩraga ndũngĩringithania mathogora marĩa me bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Amerika. Bũrũri wa Amerika marenderio maguta goro mũno, na ndĩroiga macio nĩ matũhũhũ. Na waigua mũndũ ũrakwĩra ũguo, nĩ mũndũ ũtaremenya, tondũ to mũhaka twaragie ũhoro wa Amerika kana mabũrũri marĩa mangĩ matongu hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa mathogora. Twĩrei nake mũ Amerika, mũndũ ũrutaga wĩra wa kũhata Amerika arĩhagwo mbeca cigana kiumia kĩmwe? Yes, nigetha tumenye kana nĩma nĩ tũrarĩhio goro rĩ, tũtimenye andũ aya mena mapato mahana atĩa, nĩgetha tũcoke tũringithanie. Marengagwo Ndũngĩũka atĩa? kũringithania maũndũ ma thogora wa maguta, twĩre ona mbeca acio marathũkũma cigana maringithanĩtio na mũndũ wa kũruta wĩra ũcio wa moko bũrũri-inĩ wa Kenya. Yes, ĩ tũgĩkorwo na conversation na ndereti njihũru, to kwaragia hĩndĩ ĩrĩa tuoka nĩ ũhoro wa mĩcara, mũtienda tũringithanio na Amerika, no tuoka nĩ ũhoro wa kuongererwo maguta, hau tũkaringithanio na Amerika. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Aya angĩ magacoka magoka makoiga, ĩhĩ, ona tũgĩkĩte wega mũno tũkĩnyihĩtie igoti rĩa VAT. Gũtirĩ igoti rĩa VAT manyihĩtie. Aca, gũtirĩ. Igoti rĩrĩ marĩkorire rĩ 8%, magĩtwara 16%. Macoka matũcokia harĩa igoti rĩarĩ. Rĩu hatirĩ ũndũ meka. Angĩkorwo igoti rĩa VAT rĩarĩ 8% 2022 rĩ, na thaa ici ũguo nĩ 8% rĩ, rĩakĩnyihio nakĩ? Hatirĩ. Rĩkĩnyihĩtio atĩa? Rĩrĩ o 100%. Ndũngĩũka wongerere kĩndũ, ũcoke ũgĩcokie harĩa kĩratũraga, uge nĩ wanyihia. Na ũguo ndoigaga, ngũkore ũheagwo mũcara wa 10,000, ngũcokerie 5,000, njoke ngũcokerie ningĩ 10,000, he kĩndũ ndakuongerera? Aca. Actually, ona nĩ gũgũtunya ndagũtunya Na- na- tunya. na wahĩngĩca. Thikũ icio cigana ũna gũtirĩ igoti rĩa VAT rĩnyihĩtio. Igoti nĩ gũcokia maracokirie harĩa marĩkorire rĩrĩ, tondũ no marĩcoketie, marĩhũrĩte maita angĩ. Reke nyambe ngwĩre gĩtũmi kĩa mathogora ma betũrũ gũkorwo me goro bũrũri-inĩ wa Kenya. Thirikari ya Kenya Kwanza yaingĩra, yokire ĩkĩamba ĩkĩeheria subsidy. Subsidy iria ciothe ciarĩ ho, Uhuru Kenyatta akĩehera wabici-inĩ atigĩte betũrũ rita ĩmwe ĩrĩ ciringi 159. Na hĩndĩ ĩyo nĩ arumagwo mũno, akĩragwo ndarĩ na idea. Na nĩ atũthaĩrĩire already. Subsidy icio ikĩeherio. Subsidy cieherio, thogora ũgĩthiĩ nginya ciringi 217. Hĩndĩ ĩyo thogora wathiaga nginyagia 217. Gũtiarĩ na Iran war, gũtiarĩ na mbara ya America na Israel na Iran. Thogora ũgĩthiĩ nginyagia ciringi 217, ũgĩcoka rĩu ũkĩrehwo kuma 159 ũgĩthiĩ 217, ũgĩcoka rĩu ũgĩũka ciringi haha tũrarĩ 189, nĩ ciringi kĩndũ 190. Koguo thogora ũcio nĩ kwambata wambatĩrie nĩ ũndũ wa subsidy gũtuĩka nĩ cieherio. Subsidy cieherio, gũgĩcoka gũgĩthio mbunge, igoti rĩa VAT rĩkĩhũrwo double. Rĩkĩongererwo na gĩkĩro kĩa 100%, kuma gĩkĩro kĩa 8 nginyagia 16%. Rĩrĩ nĩrĩo igoti rĩrĩa meheretie. Matiatigĩire hau, igoti rĩtagwo rĩa RML rĩgĩũka rĩkĩongererwo na gĩkĩro gĩa 75%. Rĩu nĩ rĩrĩkũ? Igoti rĩrĩ rĩa road maintenance rĩkĩongererwo, fuel levy ĩkĩongererwo na gĩkĩro gĩa 75%. Igoti rĩrĩ tũratũire tũrĩhaga ciringi 18 per lita, rĩkĩrehwo ciringi 25 per lita. Ĩyo nĩ lita ĩmwe. Ũnjĩre, ũgĩkĩra lita 10, ũmenye nĩ mbeca cigana wongereirwo. Koguo igoti rĩrĩ rĩacokire rĩkĩongererwo na gĩkĩro gĩa 75%. Matiacokire gũkinyia hau, makĩhũra igoti rĩtagwo rĩa EPRA levy, rĩkĩhũrwo maita, rĩkĩongererwo na gĩkĩro gĩa 300%. Yes, magoti macio mothe wongerera rĩ, ũgũcoka ũke ũtwĩre mbei ĩkwaga kwambatĩra nĩkĩ? Kaĩ magoti mongererwo mbei ĩhũthe? Nokĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũroiga ũhoro wa bũrũri wa Uganda. Andũ mageragĩria betũrũ bũrũri-inĩ gũkũ gwitũ wa Kenya, magacoka marĩhĩte cost ĩyo yothe na transport ĩyo yothe, makaruta betũrũ gũkũ makamĩtwara Kampala, na mathiĩ Kampala makendia betũrũ raithi gũtũkĩra gũkĩra bũrũri wa Kenya. Rita ya betũrũ Kenya, magoti macio nĩ ndoiga ũrĩa mongereirwo, mamwe 300%, ũngĩ igoti rĩngĩ rĩongereirwo na gĩkĩro kĩa 100%, igoti rĩngĩ rĩongereirwo na gĩkĩro kĩa 75%. Magoti macio mothe, ũririkane rita ĩmwe ya betũrũ Kenya ĩkoragwo na magoti 13. Nĩ gĩkĩre Yes, thĩnamo. 13. Hau Acio nĩ ũguo- maingĩ. hau ũguo rita-inĩ ya betũrũ ũkoragwo nginya ũkĩrĩhio igoti atĩ twakũrĩha igoti rĩrĩ nĩkĩ, twakũrĩha igoti rĩrĩ nĩgetha betũrũ ndĩkongererwo maguta ma tawa. Koguo rĩha igoti, wacoka werwo rĩhĩ nĩtũgũkweheria igoti rĩngĩ. Igoti rĩrĩ nĩ rĩa kĩ? Nĩ rĩa reri. Nĩ rĩa gwaka reri. Susan. Yes. Ĩtagwo coconut. Finance bill yatuo mwaka wa 2024. Thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩ twĩna andũ wabici-inĩ matarĩ na ideas. Yes. Ndoye hau Especially nĩkĩ? aya ministers. Ndoĩ wĩra wake. Na ngwĩre ũndũ ũmwe, ona kaba wage idea no ũhote kwarĩria andũ. Ona Bible yugaga atĩrĩrĩ, kiugo kĩa ũgĩ nĩ kĩninaga marakara. Nĩguo. Kiugo kĩa ũgĩ no kĩhorerie handũ hoima hakane. Maũndũ mothe wone nĩ mahorera, kiugo tu kĩa ũgĩ. Ngai, niĩ ndĩrahoya mahe ũgĩ, tondũ ndathikĩrĩria andũ aya amwe marokaga tu kwaria ũkarigwo ũyũ nĩ minister wa thirikari kana nĩ kĩĩ gĩkĩ arario tuo matũhũhũ. Minister gũka kuga atĩ ĩhĩ Uhuru Kenyatta ndagomagĩrwo. Uhuru Kenyatta nĩ rĩakinyirie betũrũ ciringi 242, nĩ rĩakinyirie ndithũrũ 242. No rĩu minister handũ atũhe anja ya maũndũ marĩa arenda gwĩka, aroka kũrehe a tribal card, aroka gũthiũra ndeto ĩno kĩũndũ gĩa gĩkabira. Atĩ rĩu nĩgetha handũ acokie ciũria, acarie megirĩrio, aikie ndeto kũrĩa kũngĩ, andũ makorwo rĩu nĩ meherera maũndũ marĩa mamarorete, mambĩrĩrie gwĩciria atĩ Uhuru Kenyatta ndagomeirwo. Ningĩ rĩ, kainyuĩ mwerire andũ atĩa? Ithuĩ mũtiugire Uhuru Kenyatta ndarĩ na idea? Mũkiuga inyuĩ nĩ inyuĩ mũgoka na idea na gũtirĩ hĩndĩ betũrũ ĩgakorwo ĩkĩhũrwo magoti. Actually mũtiugĩte atĩ nĩ magoti ma betũrũ mũkanyihia. Uhuru Kenyatta okĩra ha Akenya mũkĩmera maũndũ marĩa mũgeka kũhũthia mũrigo, makĩhe mũhe mweke. Rĩu mwagĩrania Uhuru Kenyatta kitu gani? Ndwĩke ũrĩa waugire na nĩguo mwaigire mwerire Akenya betũrũ ĩrongererwo nĩ andũ matarĩ na idea ya hathara ĩrĩa mararehera economy. Mwĩhona nĩ mwaheirwo mweke. Rĩu ningĩ mwambĩrĩria kũgĩra Uhuru Kenyatta karĩ Uhuru Kenyatta orongereire magoti maya mothe ndakorwo ndatarĩria. Ũcio nĩ minister handũ oke kwĩra Akenya maũndũ ma bata, aroka kwaria maũndũ ma Uhuru Kenyatta na akĩregeria kũrehe ndeto ĩno ĩhane tarĩ ndeto ya ũkabira. Ũngĩ nake arokaga gũtwĩra maũndũ kwanja ndĩronire ũngĩ wĩtagwo Mbadi aroka gũtwĩra atĩ ĩhĩ mũtikoige atĩ maguta Uganda mena raithi gũkĩra bũrũri wa Kenya. Yani rĩ, atĩ ĩhĩ maguta Uganda mena goro gũkĩra Kenya. Tũtirona, tũtiũĩ. Nĩ ũrona mũndũ agĩciria nowe wĩ meciria, areciria nowe tu wĩ meciria. Nĩ ũrona mũndũ, ũkona mũndũ ũyũ aikarire handũ andora ona hana o thenge. Mũndũ ũyũ ndũyũ na kaba ũnjĩre ũndũ ũngĩ, ndũtirĩ kĩndũ kĩũru ta ũnjĩre kĩũndũ kĩranyonia nĩ ũhũthĩtie Maheni ma nĩ matharau. ũrahũthia hakiri ciakwa. Yes. Ona Mbadi ũcio nĩ aroigĩte atĩrĩrĩ, Akenya maragoma nĩ gũtũrĩka, atĩ mũgomo ũcio ndũrĩ na gĩtũmi. Harĩ we ndarona gĩtũmi. Ciringi 242 harĩ ndithũrũ harĩ minister, of course akĩrĩ minister wĩna mbia na ngari yake ndekagĩra maguta. Harĩ we ti gĩtũmi enough. Ndiũĩ areciria Akenya mabatiĩ gũkorwo makĩgoma betũrũ ĩgĩkinya mbeca cigana. Harĩ we kĩu ti gĩtũmi enough. Macoke moige atĩ ĩhĩ maũndũ maya mothe ma mũgoma marabangĩtwo nĩ mũng'ethanĩro. Ndũgĩethe maheni mena ona maheni nĩ mendaga hakiri, maheni magĩbataraga hakiri citĩo. Tĩ nĩ mũng'ethanĩro ũrabangĩte. Mũng'ethanĩro o ũcio mũtwĩraga ndũrĩ na support. Rĩu wagĩa support hĩndĩ ya mũgomo, mũkoragwo mũgĩtwĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩrũmĩrĩra andũ arĩa me thĩinĩ wa mũng'ethanĩro, no rĩu mũgomo ũrarĩ Eldoret, ũrathiĩ Bomet, ũrathiĩ Gĩcũa-inĩ, ũrathiĩ Kajiado, ũrathiĩ Kakamega kũrĩa kũrathirwo andũ erĩ, mũgomo ũrathiĩ Naikuru. Gũtirĩ handũ ona hamwe bũrũri-inĩ wa Kenya gũtanoneka mũgomo, hihi no anga kũrĩa Homa Bay. Kũndũ kũingĩ nĩ kũronekanire mĩgomo ĩno, no mũng'ethanĩro ũrĩa mũtwĩraga ndũrĩ na support rĩu ningĩ nĩ Wĩna hinya. Rĩu ningĩ nĩ wagĩa support. Yes. Nĩ wagĩa hinya. Suddenly mũng'ethanĩro nĩ wagĩa hinya nginya gũbangithia mĩgomo kũrĩa mwena wa Eldoret. Ako nĩ ũgũtũhenia, tũhenie tu. Ũtũhete gĩtĩo gĩa gũgĩkorwo nĩ tũreciria ona ithuĩ hanini. Ndacoka rĩathikĩria Deputy President Kithure Kindiki, onake aroigaga ndarona gĩtũmi kĩa mũgomo ũyũ. Thirikari gũtirĩ ũndũ ĩtekĩte, ĩkĩte maũndũ mega mũno. Bei ĩyo nĩyo Augire bei ĩyo nĩyo ĩ njega, tigane thirikari bei ĩngĩ nĩ ciringi 300. Deputy President ndoĩ andũ a nduthi marathũkũmĩra betũrũ. Actually andũ a nduthi mararigwo megũkĩra mathiĩ wĩra gwĩka atĩa. Tondũ thikũ ici nduthi gũkomia ciringi 500, ndiũĩ kana kwĩ nduthi irakomia ciringi 500, na rĩngĩ nduthi ĩyo nĩ ya rũni. Yes, deputy president ndoĩ thitima nĩ ciongereirwo, na thitima irongereirwo nĩ ũndũ wa component ĩno ya betũrũ. Fuel levy nĩ ĩkoragwo ĩ hau anga thitima-inĩ. Thitima nĩ ciongereirwo na ciringi 4 na thendi 40 per unit. Wongererwo betũrũ, wacoka thitima yongererwo. Ona tigana ũhoro wa mũciĩ, mũndũ mũciĩ no agĩikare hihi no, Ngai no agĩgũteithie tu ũkĩone na mweri. Ngwĩciria ona aya megũtwĩra tweherie mambarita tũkamũrĩkagĩrwo nĩ mweri ũtukũ, eh? No nginya kawĩra kanini ta ga gũcinĩrĩra, welding, na kawĩra ta ga salon. Ũkũruta wĩra ũrĩkũ thitima yongereirwo? Andũ aingĩ thaa ici ũguo nĩ gũthirĩkana Rĩu wĩra nĩ marathirĩkana kũharũrũka tondũ rĩu. Tũwĩra tũrĩa makoragwo makĩruta either na betũrũ kana thitima, mawĩra maya matirarutĩka. Ũcoke ũigue makiuga atĩ tũtirona gĩtũmi kĩa mũgomo. Aya nĩ andũ matarĩ maramenya kũrĩ a Kenya marakoma matarĩte. He riboti ĩrarutĩtwo na riboti ĩno ĩroigĩte atĩrĩrĩ, Akenya mirioni 13 Me hatĩka-inĩ. Me gĩthĩna-inĩ. Actually kiugo nĩ hatĩka-inĩ, me hatĩka-inĩ ya mĩrĩre. Aya nĩ andũ matarona irio. Actually mũndũ ũyũ no korwo nderĩga nginya kũhũna. Mũndũ ũrĩaga tũirio tu twa kũnyitĩrĩra nda, mũndũ ũrakoma akĩiguaga ciana ciake igĩkaya itinarĩa, kana akorwo nĩ irĩire nĩ tũirio tu twa ngundi ĩmwe. Gũkũ nĩ kũndũ kũrĩa ũraigua ciana nyingĩ nĩ itũmagwo thukuru, angĩkorwo kwanja thukuru nĩ heanagwo ũcũrũ. O akarĩa. Ũkaigua Akarĩa. Ĩni ũkaigua mũciari arera mwana, ona ndienda ũthome, thiĩ cukuru wikare kuo ũnyue ũnyue ũcũrũ." Gacũrũ. Ũnyue ũcũrũ. Na mwana ũcio anyua ũcũrũ, ainũka mũciĩ, ũcũrũ ũrĩa anyuire thukuru ũcio nĩguo kũmũraria. Yes, ũcoke wĩigue andũ makiuga atĩ ndirona gĩtũmi. Anyway, no korwo mũtingĩona gĩtũmi, tũguo tugire mũndũ mũhũnu rĩ, hiti hiti hũnu rĩ, hĩtaga hiti hũtu ngoroku. Wacira wa Kamau. Ĩĩ. Ndakũhũrĩra kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Njĩtagwo Mwenjerere na ndĩrakũhũrĩra tondũ nĩ wĩingĩrĩte harĩa Soko Faster ũkegũrĩra voucher ya 30,000 na ĩgagũkinyĩra. Nĩ arekirie ambulance ĩthiĩ nginya kũrĩa mwena wa Embu, ĩgĩre Njenga wa Kenya Power. Na ona ira PS nĩ araririe na mũtumia wa Njenga wĩtagwo Wahĩto, na ambulance yarekio neno to ambulance oro ũguo, nĩ ambulance nginya ĩna nurses, ĩkũmũgĩra nginya mũciĩ na ĩtigĩrĩre Njenga nĩ athiĩ atwarwo thibitarĩ, na maũndũ mothe megũkorwo makĩrũgamĩrĩrwo nĩ PS. Koguo PS egũtigĩrĩra Njenga nĩ arigitwo. Actually agĩrwo aratwarwo thibitarĩ kũrĩ mũtaaramu, koguo maũndũ macio mothe megiĩ ũrigiti wa Njenga wa Kenya Power, maya nĩ maũndũ PS rĩu enamo mũno, na ona nĩ maũndũ no igua nĩ agĩrwo mũciĩ. Tũkĩaria na Hinjo wa Kanyi ambulance thitĩnji ya mbathi Kikuyu ĩtherete gũthera, ngari cigĩtwo kando. Nĩ ndona andũ makĩnyandĩkĩra kuma kũndũ kũingĩ, Rũirũ kũu guothe, andũ maroiga gũtirĩ na ngari. Ona nĩ no tũgũthiĩ na mbere na gũcirora, tũikĩria actually namba namba-inĩ ya 20014, no andũ aingĩ nĩ maroiga matirahota gũthiĩ wĩra. Koguo mũgomo ũyũ wa matatũ nĩ ũroneka no ũrathiĩ na mbere. Anake arĩa maroimĩra barabara-inĩ gũcina indo ciene, tafadhali, gũthũkangia na kũiya, mwambe mũconoke mũno inyuĩ. Na no korwo aya no anake a gũkĩrekio nĩgetha meke maũndũ maya. Nĩgetha ũhane mwanangĩko. Ĩĩ, nĩgetha hihi maũndũ maya mothe mahane mwanangĩko. Na nĩguo ndĩraugire, goons nĩ andũ anini mũno, matingĩrekererio atĩ moke mathũkie biacara mũndũ akĩte. Mũngĩona he anake maroka kũthũkangia supermarket ya mũndũ ũtũire akĩte supermarket yake rĩ, maroka kũiya nduka ya mũndũ rĩ, mũndũ ũcio no mongereire mbei ya betũrũ. Mũndũ ũcio ithe twarathĩnĩka akorwo maũndũ Tũgĩthĩnĩka. Akorwo maũndũ mena goro, mũndũ ũcio ithe ndarathĩnĩka, andũ arĩa angĩ magĩthĩnĩka. Yes, maũndũ maya nĩ magĩrĩirwo gũkũmithio na njĩra nene mũno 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 mũno. We ũroimĩra barabara-inĩ wĩcirĩtie rĩu gaka nĩ kanya kega ga gũthiĩ kũiya biacara cia andũ, wĩcirie mũno, wĩcirie mũno. Yes, tiga kumĩra barabara-inĩ ũgathũkĩria andũ arĩa angĩ biacara. Wona ndũkauge Wamũthũkĩrie eke atĩa rĩu? Ũrenda eke atĩa? Agũithie betũrũ? Ona ndũkauge umĩra nĩ ũndũ wa betũrũ. We uge wĩ mũkora na woimĩra gũthũkangia biacara cia andũ arĩa angĩ. Andũ nĩ matige gũthũkĩria andũ arĩa angĩ mawĩra. Ĩĩ, o ũguo tu. Tondũ nĩ turonire maũndũ maya magĩthiĩ na mbere mũthenya wa ira. Overspending? Nil. Monthly fees? None. Financial stress? Nil. That's right. It's not an era, it's the new era. Step into the new era with NCBA. Visit your nearest NCBA branch to open an account and enjoy no monthly fee banking. Tuende mbele na new era. NCBA. Go for it. NCBA Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. O ta ũrĩa mĩhang'o yaku ya o mũthenya ĩtarũgamaga, ũguo noguo energy yaku ĩtabatiĩ gũkũra. Reke hacu yaku.